Mũtambarũko wa kilomita 154 ũrĩa ũthondekete Lot 2 kana ikereka rĩa kerĩ rĩa bara ya Mau Mau ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ na Nyandarua wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na harĩ kilomita ici 154, 135 ciacio ciĩ thĩinĩ wa icigo mbunge cia Kangema na Kĩgumo. Na nĩ kumana na ũũ ambunge a icigo ici cierĩ Joseph Munyoro wa Kĩgumo na Peter Kĩhũngĩ wa Kangema marahinyĩrĩria atĩ birioni ĩmwe ĩrĩa thirikari ĩraigĩire barabara ici cia Mau Mau mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna kwamba kwerekerio gĩcunjĩ-inĩ gĩa kaunti ya Murang'a. Na thĩna ũyũ nĩ mũĩ tũtũrĩte tũwarĩtie, tũkoretwo tũkĩũcira, na rĩu kinya ona ithuĩ nĩ ũrathiĩ handũ ũgatũnogia. Tondũ mbeca ici ciaga gwĩkĩrwo bara ici ciaga gũthondekwo, andũ aitũ a rũgongo rũrũ ruothe, kinya mũrĩmo ũrĩa wa Kangema, tũgũkorwo tũtarĩ na njĩra cia kũgera. Promise ya mbeca budget-inĩ, rĩu no twage kwamba gũkorwo twĩ comfortable nayo ta atongoria, tũtarĩ tũraigua mbeca icio nĩ cithiĩte thĩinĩ wa KeNHA. They had put it up to here. Na nĩ kumana na ũũ marehete mainjinia na maabithaa kuma ministry-inĩ ya ũkui gũkũ nĩguo gũthũrima gĩkĩro gĩa gũthũka kwa barabara ici makĩambĩrĩria na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na thutha ũcio kwerekera mwena wa Kangema. Haha ambunge aya oho magĩthingata icera rĩa president bũrũri-inĩ wa China gwĩkĩrĩra waki na kũrĩka kwa barabara ici cia Mau Mau. Tũmwĩre kĩrĩa kĩnini akuona China no twende aikie mwena ũyũ wa Mau Mau. Tũgakĩũria thirikari tũgĩthiĩ gũthondeka supplementary tondũ tũrarĩ na mbeca irekĩrĩtwo cia budget tuongererwo mbeca icio nĩgetha tũheo mbeca onakorwo nĩ birioni ĩngĩ ĩmwe ciũke cinyitĩrĩre waki wa bara ĩno. Uge wao ũkĩnyitwo mbaru nĩ aikari mwena ũyũ arĩa marauga ũthii wa na mbere nĩ wacokire na thutha kũrĩa bara ici ihĩtũkĩire. Tũbocagwo gũthiũrũrũka njĩra ndaihu nĩgetha tũkinye Kangarĩ okorwo mũndũ aima na ibata. Koguo kũgiĩka nĩ tũgiĩkĩte biũ. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa president okĩte gũkũ, okĩte harĩa Mũnunga, kũrĩa harĩa Kĩnyona nĩ aigĩte barabara ici nĩ cigũthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV mũhaka-inĩ wa Kĩgumo na Kangema mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.